Thaa imwe cia hwaine wa tariki 13 mweri wa Februari mwaka wa 2028 ndakugeithia na ngeithi cia mwanya hwaine wa muthenya wa umuthe ngihoka muthenya waku uma mwega ni ihinda riu ria gukurehera mohoro maria twatinda tugikumathira umuthe thiini wa ikereka ria mohoro Matuuraini. No mbere ndaya reke twambe tumenye ni mariko tukuhaririirie. Hamwe na maria tukuhaririirie mohoro Matuuraini. Substantial cases of forged academic and professional certificates have been used for the award of appointments, promotions, or resignation in the public service. Ripoti ya kamite ya kwandika aruti wira a thirikari PSC kuonania ati andu 2067 nio megwatĩire mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ makĩhũthĩra maratathi ma Google, na kũrĩa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, kambuni ya GDC na thibitarĩ wa Kenyatta ikuĩte mbũritatha. Arĩa maratũteithagĩrĩria kuma na nja nĩ manyihĩtie ũteithio gũtũrehera. Kenya kugumirwo ni unyihu wa mibira ya kuonana kimwiri kuria ihinda-inĩ rĩrĩ o mibira milioni 150 niyo yaraingira guku bũrũri-inĩ ũkĩringithania na mibira milioni 450 ĩrĩa ĩbataranagia o mwaka. Na kĩhana maithori kugumira aikari a Gaitega oro ũndũ ũmwe na arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki hingo ya igongona rĩa hamwe rĩa kũhurũkia andũ 6 arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara Nyahururu makiuma mahoya Subukia. Macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera hwaine wa muthenya wa umuthe, na no wega ukorwo gitwarana hamwe nanie ngumenyithie uria twatinda tugikumathira umuthe. No uturumirire kuhitukira Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mundu kiumbe ya Gishimo Joseph, na tugukorwo tugiteithania na wagaki wa Muthoni uria niwe mwathiriri na njira ya ciiko. Tukiambĩrĩria aruti wĩra 367 nĩo manyitĩkanĩte gũkorwo mahetwo mawĩra thĩinĩ wa honge citiganĩte cia thirikari makĩhũthĩra maratathi ma Google marĩa matakinyanĩirie ikĩro. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ atĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩyo ĩkuĩte mbũritatha, kuona nĩyo ĩna andũ arĩa aingĩ mũno makĩria na arĩa mandĩkĩtwo makĩhũthĩra ũkora. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya no ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Thutha wa mĩeri 3 ya ũthuthuria, kamĩtĩ ya aruti wĩra wa mũingĩ PSC nĩ ĩrekereirie riboti ĩgiĩ namba ya andũ arĩa manyitĩkanĩte gũkorwo mahũthĩrire maratathi ma Google ma gĩthomo kwandĩkwo mawĩra ma thirikari. Harĩ andũ 267 thĩinĩ wa ministry na honge cia thirikari 331 iria irekereirie ũthuthuria ũyũ. Ministries, departments and agencies, including universities and other tertiary institutions, have so far finalized authenticating certificates numbering 29,314. Out of these, 787 officers have been verified to have used forged certificates to procure appointment, promotion or resignation, bringing a total of almost 2,000 plus of forged certificates. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa PSC Anthony Mushiri, ministry ici na honge ũndũ ũmwe na university cia mũingĩ ciathirwo kũneana maratathi ma mathomo ma aruti wĩra arĩa mandĩkĩtwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 mĩhĩtũku nĩguo kũmahotithia gũtabania ũthuthuria ũyũ makĩria kũrũmĩrĩra mĩkana ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio EACC. Employment based on forged certificate is void ab initio, and such employment should be declared null and void from the date of appointment. Such persons shall not be entitled to any form of benefits, including pensions or unpaid allowances and accrued leave, and all cases be referred to the Directorate of Criminal Investigation and EACC. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩtongoretie na namba nene ya aruti wĩra arĩa mahũthĩrire maratathi ma Google ma mathomo, ĩrũmĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa gũthondeka hinya wa thitima rwa GDC, thibitarĩ mũnene wa Kenyatta na wa gatatũ ũrũmĩrĩirwo nĩ wa Moi Teaching Referral Eldoret. We are entertaining a problem transcending the country. When we start using fake certificates, the message outside there is that don't rely on the Kenyan certification system. People use a lot of bogus certificate. You are undermining the education system of this country, which is currently very reputable and respected.
Kuringana na PSC imwe cia ministeri na honge cia thirikari nĩ ciĩtĩkĩririe amwe a aruti wĩra arĩa mahũthĩrire maratathi ta maya gũtiga wĩra nĩguo gwĩthema kũhingũrĩrwo thitango. Ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho kũrĩa rĩu DCI na EACC meranĩire kũrũmanĩrĩra nao nginya matigĩrĩrwo nĩ macokia mĩcara yothe ĩrĩa marĩhirwo na mahingũrĩrwo thitango. They will be pursued. That's why the DCI and the EACC is here. They will be pursued to the ends of the earth. That money will be recovered from them, and the legal process of incarcerating them will take the lead. We are going to do our part in investigating, determining, authenticating the report that is of those people who have gone through this process, and then take necessary action. And assuring that we are going to play our part diligently in accordance with the law and take appropriate action against all the culprits. Riboti ĩno rĩu ĩrĩ moko-inĩ ma maabitha DCI na EACC nĩguo kũmatacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩ hamwe na kũmahingũrĩra thitango igoti-inĩ ũndũ ũmwe na gũkinyĩra mĩcara na marĩhi mothe manamũkĩra mawĩra-inĩ marĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari. My brother, the DCI, will look at the forgery aspect, as will even do the forgery aspect, and will try to recover the money you have been paid. We have those cases before court, and we shall recover the money that you have been paid for all that time, and there will be the criminal aspect about it. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Aya moke igwĩra rĩothe magĩtigire wĩra nĩ ũndũ wa maratathi ma Google. Kenya ĩrĩ na ũnyihu wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ na gwa kahinda gaka arĩo mĩbira tu milioni 150 ĩraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩringithania na mĩbira milioni 450 ĩrĩa yabataranagia oro mwaka. Rĩu thirikari ĩkiuga atĩ ĩrabatara ciringi bilioni 3 angĩkorwo Kenya nĩ mekwamũkĩra mĩbira ĩno ũrĩa kwagĩrĩire. Kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ rwa NSDCC, ũnyihu ũyũ umanĩte na kwĩyeheria kwa ikundi citarĩ cia gĩthirikari kuma mabũrũri ma nanja iria cikoretwo cikĩheana ũteithio wa mĩbira ĩno gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na thirikari gũkorwo ĩkĩgathĩka igoti rĩa igũrũ kũrĩ arĩa othe marendia mĩbira ĩno. Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩethana nayo ihinda rĩtarĩ kũnene na tũgĩcokereria gwenda o twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria nĩ tũgũcoka na riboti ĩyo thiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra na kũnyandĩkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya na ya Gĩchimo Joseph. Maya ni mohoro ma Kameme TV. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bring in germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. This February, tunakupenda daily on Star Times, where you make me the happiest man on earth. We're serving you hot drama and steamy romance from the best telenovela makers. Captivating Thai dramas My Forever Sunshine and My Name is Rhea. Intriguing Indian dramas Divya Drishti and My New Mother-in-Law. Passionate Filipino dramas A Family Affair and Crocodile Whisperer. Catch up on your local dose of drama on Pink Ladies. Will you marry me? Please marry me. Yes. Yes! And the unmissable dating reality show, Hello Mr. Right. Me, of course, I like you, bro. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra
ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako uyu ni muhitukirie BCLB na ndutikirite guthako ni mundu wa thio maka 18. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gatho na no tuthiite na mbere wega na mohoro Matuuraini hwaini wa muthenya wa umuthi. Tucokereria na riboti yo yuma hau kabere yo gukwirire na ni ati Kenya iri na unyihu wa mibira ya kuonana kimwiri gwa kahinda gaka no mibira milioni 150 iraingira guku bururi-ini ukiringithania na mibira milioni 450 iria ibataranagia oro mwaka, na riu thirikari irabatara ciringi bilioni 3 angikorwo a Kenya ni meguthie na mbere na kwamukira mibira ino ria kwagiriire. Ngina wa ndurwa na riboti ino makiria tondu muthe uma muthenya wa thi wa gukungwira uhuthiri wa mibira. Hari mwaka mundurume umwe ahuthagira mibira 40 ya kuonana kimwiri, undu uria riu utwikite nditi kuona mibira ino ndironeka kwa wingi na gucokia ithabu riri thi kinyagia mibira 14 hari mundurume o mwaka. Thi yothe igikungwira muthi wa mibira ya kuonana kimwiri, Kenya irabatara makiria ma mibira milioni 300 ya kuonana kimwiri o mwaka. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa kuhurana na murimu wa mukingo Ruth Masha akiuga thina munene uri ukoretwo kuo ni unyihu wa kigina. As a country, we have to look at how do we then come up with a huge resource, which is about currently we need about 1.2 billion to keep what we are having coming through, to make sure that we then get about 3 billion to fully satisfy every person who is sexually active to get a condom. Hamwe na unyihu wa kigina, Dagitari Samuel Kinyanjui kuma gikundi kia AHF ni aratariria ati ica ikuhi ikundi itari cia githirikari kuma mabururi ma nanja iria ikoretwo ikiheana uteithio wa mibira ino guku bururi-ini ni ciyeheretie kumana na igoti ria iguru riria rigathikirwo mibira iria iraingira guku bururi-ini. Thirikari irahota kugura 30% ya kondom iria irendekana tondu iguraga milioni 150 na ni turendu kondom kuma milioni 400 nginya 500, na thina uria munene ukite ni tondu aria maratuteithagiriria kuma nanja ni manyihitie uteithio guturehera, na ningi undu wa keri thirikari igekira tax iguru ikagiririria aria matuheaga free for donation condoms metikire kurehe. Unyihu wa mibira ino ona kuhanura uguo ndunarigiriria kambeini ya guthingata a Kenya kwigitira riria marona na kimwiri, na ta umwe wa aria makoretwo magitongoria kambeini ino guku bururi-ini Stanley Gara ni aratariria bata wa kuhuthira mibira ya kuonana kimwiri. Ingi meciragia ati ore no agirwo gukua condom, ore no agirwo kugitira, araregire kunjira na mukingo niki, araregire kunjira ndumire condom niki. Ehe niwe wagirirwo gutumira condom tondu mwiri ni waku na niwe wagirirwo kwigitira tondu we no we wi service ya gwaku. O mwaka namba ya arwaru a mukingo ikoretwo ikiambatira, na otaguo namba ya aria maragwatio mirimu ya STIs na namba ya airetu na atumia aria marohanda itabangiirwo. Where we are saying that we are going to end AIDS by 2030, it is impossible for us when our mothers are actually children. And last year we had about 250,000 adolescent mothers. Gicunji kinene kia ithabu riri ona kuhanura uguo ni mbeu njithi hamwe na ciana cia gatagati ka ukuru wa miaka 11 na 13. 10 to 14, the cases also are too many. 12,000 last year of children aged 10 to 14 were also pregnant. Ukungwiri uyu ni utabanirio icigo-ini itiganite guku bururi-ini ari hamwe na kaunti ya Kilifi kuria utabania wa murimu uyu wabatirite makiria gatagati ka mbeu njithi ni undu wa kwaga kwigitira riria marona na kimwiri. Vijana kati ya miaka 14 na mpaka 24 maambukizi yameonekana mengi sana,
na tukiangalia kama Kilifi County prevalence iko around hapo 4%. Kwiragwo kwigita tiguoya na ndumiriri ire yatinde gitambio muthenya wa umuthi ni a Kenya guthina mbere kuhuthira mibira ya kuonana kimwiri niguo kunyihia gutherema kwa murimu wa mukingo oro ndumwe na kuhanda itabangeirwo handu-ini ha Kameme TV titagwo Ngina wa Wadiro. Na rucio ni muthenya wa gukungwira wendo na aria mendanite kuguo ngwihoka ni mwathoma o kaundu mukihariria ni undu wa rucio kana atia. Mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ni uritie bunge ya bururi ihitukie riboti ya kamiti ya wiguano na ihenya o ta uria kwahoteka na niguo kuhotithia kumbwo gwa kamiti njeru ya ithurano na mihaka IEBC na ho kugacirithio teti wa ciama. O kahinda-ini kau nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni athiete na mbere na kampeini ciake gitero-ini kia Mount Kenya na kuria athiete na mbere na kwiranira no nginyagia gakorwo thiini wa irebe ihinda-ini ria githurano kia mwaka wa 2027. Riri bunge ya bururi icokereirie cikaro ciayo umuthi mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga ni oritie bunge mahitukie riboti ya kamiti ya wiguano na ihenya ta uria kwahoteka wona riboti yo yatemanio nyumba-ini ya iciriro. Akiaria ri kaunti-ini ya Mombasa, Raila ugite riboti ino ni iri na kihonia gia kumbwo gwa kamiti njeru ya ithurano na mihaka IEBC guthinga ihoro riria atigirwo ni Wafula Chebukati na kamiti yake. Tutachagua hiyo ripoti nasema mpaka tukubaliane, mimi na Ruto tukubaliane nani atakuwa mwenyekiti na kina nani watakuwa wanachama wa chama cha IEBC, ili tuwachane sarakasi ya bwana Chebukati. Ni ongereire kuga oho riboti ino ni kugacirithia uteti wa ciama kuona ni endekithitie mundu angithama kiama-ini gia giuteti kiria acagurirwo nakio akorwo ni giturwa giake na ithurano nini igatafanio. Hiyo ripoti inasema ya kwamba kama wewe ulichaguliwa kwa chama cha ODM, wewe ni MCA, wewe ni MP, wewe ni women rep, wewe ni senator, wewe ni governor, uko na kandarasi ya miaka 5, baki ndani ya chama chako. Kwa ngambo ile nyingine turudi kwa debe na wewe. Turudi na wewe kwa debe. Agicokerera ciĩgiĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 Raila ugĩte mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ahenirie Kenya hĩndĩ ya kampeini cia gĩthurano kĩu na rĩu Akenya no kũgirĩka maragirĩka kumana na nyongerera cia magoti marĩa macũngĩrĩire kwambatĩra kwa gharama ya mũtũrĩre. Simuliambua nyinyi serikali itakuwa ya mama mboga. Nani anajua status iko wapi? Vijana ya bodaboda mkaambiwa mtaletwa electric motorbike, imefika hivi. Mwena-inĩ wake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni athire na mbere na icera riake gitaro-ini kia Mount Kenya kwihurira marebe mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 umuthi agituikania matura matiganite kaunti-ini cia Embu na Kirinyaga na kuriranĩire gukagacĩrithia miturire ya Kenya angigathurwo ta president wa gatandatu wa bururi. Lazima tutarudisha kila kitu kuwa sawa vile Kibaki na mimi tulikuwa tumepanga. So the time has come to seme enough is enough. Na kusema, unajua tulikuwa tukisema punda amechoka. Sasa punda waacha kuchoka, ameanguka chini na mzigo. Wazazi wanalia, kila mtu anaumia. And therefore we have to correct this situation. Au magaretio ni batoni ya atongoria kiama kia Wiper Kalonzo ni aranĩire rita rĩrĩ nĩ nginyagia gakorwo irebe-inĩ rĩa kura hatarĩ kũgũagũa. Nilisema mimi Mungu anijalie niwe rais wa 6. First ile inaitwa executive order ni kutoa ushuru huo wa nyumbani kabisa. Mĩario ya Kalonzo na arũmĩrĩri ake yũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa atongoria kĩama-inĩ kia ODM kwanĩrĩra gũtirĩ kĩndũ gĩkagiria Raila Odinga ahũranĩre gĩturwa kĩa president mwaka wa 2027 kuona nĩwe ũrĩ na arũmĩrĩri arĩa aingĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani.
Tugitigana na ciugi teti ndugamano ni yumiriria gatagati ka maabitha a borithi na ahũri a biacara mwena wa Isiri gũkũ Nairobi hingo ya frigisheni ya kuhithukia iria ria mututu riria ritakinyanĩirie ikĩro na riria rirenderio mũingĩ. Hingo ya frigisheni ĩno maabitha a borithi macũngĩrĩirio gũkorwo makĩhũthĩra rĩera rĩa kuruta maithori, ahũri biacara makimenereria ikinya rĩu kuga atĩ matabanirie mĩhang'o ĩno, makiuga atĩ mena marũa mothe ma gũtabania biacara ĩno na oho kwendia iria rĩrĩ rĩa mututu ũrĩa mũmbi wa Chege aratariria. Nĩ frigisheni ĩrĩa yambĩkirwo mweri-inĩ mũhĩtũku wa Januari. Aingĩ a ahũri biacara arĩa nĩ endia a iria rĩa mũtu rĩtakinyanĩire ikĩro magĩkinyio igoti-inĩ na kũhũrwo faini ikĩrĩte ciringi mirioni 1.5. Mothe maabitha a borithi na maabitha kuma bodi-inĩ ya ũramati wa wendia wa iria bũrũri-inĩ ikĩhĩthũkĩra endia a iria rĩrĩ mwena wa Isli. Na haha ngucanio yatumuka gatagati kao na maafitha a borithi. Leo Kenya imeaffect business nzima, si ile product wanachukua pekee. Kila mahali umetupa tear gas, kazi imejifunga ajili ya tear gas, na hatujui Kenya wanafungia kazi ya Isli na kila mara wanafanya target Isli. Juu hii product wanasema ni illegal, kama ni illegal imeingiaje nchi? It's hard to see a very selective operation to the selective society, one society. One operation against one society. Amfunga hii watu store, ambebe msitu yetu. Igeria rĩa borithi rĩa gũbunja nduka cia ahũri biacara aya nĩ rĩtũngirio ũregani mũnene, borithi magĩcũngĩrĩrio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũmahoreria, mĩhang'o ya biacara igĩtharario kwa ihinda. Kwa Kenya gazeti ama media hatujaona mahali mulitangaza ya kwamba hiyo maziwa ni haramu. Ni kutoka Mombasa, port of entry ni Mombasa 80%, 20% ni locally made. Kama hizi vitu ziliingia kwa illegal, mbona wanakataa ile barua wako nazo za kusababisha hizi vitu, wanakataa kusoma? Hakuna hizi product yenye haina barua. Riu ahũri biacara ya marenda thirikari etherie kana wendia wa iria rĩa mũtu nĩ mũgarũ na watho. Mũmbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan agĩkũmithia borithi nĩ kũhũthĩra gĩthũri frigisheni ĩno na kwagagia ahũri biacara ona thengia wao gũkorwo marĩ na marũa mothe marĩa marabatarania. Hatuwezi lipa ushuru na hatuwezi na tulazimishwe tuharasiwe tupate intimidation na harassment kutoka watu wanavaa nguo ya serikali. Unajua nchi iko na kiongozi moja tu. So kila mtu akisema above ni hiyo moja tu ndio ametoa hiyo amri. We are loyal to the government. We are Kenyans, like any other Kenyans. We do business like other people do, any other Kenyans do. But we get harassment from these DCI officers. And to stop the entire businesses of a neighborhood just because you're looking for something that you don't explain what it is, which eventually